Good. Regio githina mbere na kwirorera tabarire no ya Inoro rucini. Ni thaa 2:30. Mundu kuona njoraga wa githiji handu mumuririkanie Monday ni wira. Rutha rwake ni rwathira. O muthenya wa Friday kana wa gatano nitugeragia kurora nginya maundu ma andu ethi hamwe na kuhe andu mwihoko muturire-ini. No muthenya wa muthenya jitekeria turore riri itemi ria andu ethi wathani-ini na thirikari-ini na haria mari na mundu mwithi mu Kenya muyuthi wa Kenya endaga atia. Ndeto icio cia yuthi wa Kang'ethe ndangiciaria cithirane tondu na miaka ni rahitukire ya yuthi. No ngorirwo na muyuthi studio mutongoria na njoke ndumira SMS nyingi muno ni ayuthi aria marerorera Inoro TV. Na mundu ratu nake guku studio etagwo Patrick Mutahi wa Muthoni, MCA wa kamurwo atetere mbeũ njithi kuria Ruare kuria county-ini ya Nyeri na twinake guku studio. Mutahi we mwega? Ni mwega muno mwaka mweru. Niguo Nyeri no kwega? Nyeri no kwega. Wina thayo. Ndaumire kuo o hwai na ndatiga maundu mothe mario mega. Na ningenete ni gukinya kundu guku Nairobi. Niguo. Karibu sana. Jeshi ero igatia mwaka mweru 2020. Jeshi no Jeshi no kini. Jeshi ni kuririkana ndirari ngenu mwaka muthiru. Niratete mwihoko muno. O kiajuge ni Jeshi thaa ici ni ngenu. Tondu twina mwihoko mweru mwaka uyu ati maundu ni makwagirira. Tondu ni tukihokaga Ngai. Ni mwihokaga Ngai koguo muna mwihoko maundu ni mekwagirira. No hakinya ni mwena wa utongoria uria wiho hari na mwihoko. Hari na mwihoko tondu president witu kana munene uria tutongoragia kiama-ini gitu kia Jubilee ni arekereirie ndumiriri kuria Mombatha iria iratuhire mwihoko. Ni ukuririkana mwaka muthiru ayuthi aingi muno ni mamunya macani kuria Uthaya kuria Cinga. Yuthi aingi kuria macinani makoretwo mabondonete urimi wa kahua koguo ni makoretwo mataku wikirira urimi ucio tondu ni wagire mbeca. Koguo kenjuge riu mwihoko ni turaugire tondu acuarity ria turaheirwo ni munene wa bururi ati ni akota kurora maundu ma urimi wa macani na aracoka rauga ni akorora maundu ma kahua maundu mairia ni maetangathirwo ni munya. Koguo maundu macio ni maheire muyuthi mwihoko kuria macinani muyuthi ndangihota kurutaga wira miaka mwaka mugima akoo ndarona kindu. Koguo ni no njuge ati hari na mwihoko mwaka uyu wa 2020. Haya ati maundu macio marekirwo ni marahe mwihoko muyuthi kuria macinani na tondu njigwa ukirwo rimwe ground ni different ni tofauti reke munjire yuthi kwetukira SMS 2248 kana maundu mau marerirwo ndeto icio mogaruruku macio maranirirwo mukorwo mugiteithia atia namo. We Mutahi withini wa bunge ya county ya Nyeri ni tondu wa yuthi niguo andu ethi niguo miaka iyo ukoretwo kuo ni maundu mariku ikiria yuthi ya Nyeri mangirahira mauge ati mundu witu kuria ni atwikeire no kwi maundu maria ndingirahira miaka iyo iri ngoretwo thini wa bunge ya Nyeri. Wa mbere ngingira bunge iyo yuthi maundu mao matiaroragwo ni thirikari ya county. No ndarikia kuingira ni twageire na ihinda riria twathondekire policy ya internship thini wa Nyeri ati ni tuli oya yuthi 200 o mwaka makaigira thini wa internship program. Internship program makaheho kanyamu kanini o magifundithagia mwaka mugima. Last year ni kiria 20 twambirie 2018 program yo ni yathire na mbere 2019 yathi na mbere na ungitira yuthi 200 na makeo ciringi 10,000 icio ni mbeca cigana thini wa mweri. Yuthi 200 o mundu agithukuma 10,000 10,000 mbeca iria nini muno ni cigoka riri ni mbeca njega tondu ni 200 wikire no tinya mbeca ndiendaga gucieka ni milioni 2. Koguo ni ngauga ati kiu ni kindu kimwe nderaheire kiingira budget-ini ati yuthi icio 200 ni mahota guteithika. Policy yo ni ndathire ngimithondeka na ngiohona kigina kiu thini wa budget thini wa Nyeri. Then horo wa mibira ni ngoretwo ndi thini wayo muno ngoretwo ngithakithia tournament kuria macinani kuna cha talent cia mbeũ njithi kuria macinani maundu macio ni ngoretwo ngika. Then maundu mangi ngoretwo ngika ni gutwara miswada thini wa bunge ni ngoretwo ngitwara bills tia ndakwiraga ya ona ko ndirarikirira tondu guthondeka watho atigo kaundu kanini kamau. Koguo ni ngoretwo ngitindikana na mawatho ma ku make sure ati youth ni maragia space thini wa county na watho toria twaciraga nayo wa youth service ucio no ndirautindikiriria muno. We Mheshimiwa Mutahi MCA
we wi muyuthi ke kurora niguo na nijo ni utindanagia na anake na iretu aya maugaga haswa marenda atia marenda ki youth kuma kuri thirikari ciothe ya national na ya county muyuthi endaga atia youth kindu kira muyuthi endaga kia bata muno ni kiongo kwirite ni mwihoko wa rucio ati rucio ni rwako ruri wega ona wa mutuma cukuru college atiriri ni akoro ni endaga ukona no turakira gwo rucio rucio rwake rwako ruri wega niguo ndirateithia ngakwira atiriri na kira muyuthi acoka muyuthi ni aga kindu gitagwo space kana kanya kiria kana platform ya kuruta wira koguo akora atiriri andu aya akuru othe ni maregeire ite-ini ni maregire kuruta takura gwitu twina thina ginya wa wage bill Nyeri wakora ati andu aingi muno ni maikarire wira-ini koguo ayuthi makaga space twoka ginya ni uhoro tocio wori minga kwira wakora andu ama directors kore ma factory-ini andu othe ni andu akuru ni tukiaragia nao twagiciria tukauga ati riu ici no ginya tuthukie utongoria kana turehe kindu gitagwo disruption thini wa bururi wa America ungirora muno ayuthi mahotaga gwika maundu tundu wa kurehe kindu gitagwo disruption thini wa uria maundu mekagwo koguo tungiaga guthukia economy ya itu ta ya Nyeri kana ya Mount Kenya ukora muyuthi gutihindi agateithika tundu mwiciria wa muyuthi na mundu mukuru ukoragwo utiganite muno tundu uyu arona u niguo gubatie gwikwo onake mundu mukuru wa mwira o niguo tuturite twikite koguo generation change ni ekoragwo na thina muingi muno na nikio ona tagu mahinda maya iria ni tiatangathirwo ni ciringi ni rikwambia kurihwo na ciringi 33 riu iyo ni opportunity imwe ya youth na ni magoko me very disruptive tundu riu aria mena youth kuria aria matwarithia boda kuria macinani ri ematia kimenya kuri KCC ni kuri guragwo iria ciringi 33 murimi ni akota gwikinyiriria kundu kou ito nginya the transport koguo no ginya ma disrupt uria maundu mareko kura macinani mone opportunity teyo mambie gutwaraga iria koguo mundu ucio ni andikwo handu gutinda akiga hare mungethori ni ona initiative ni ona atiriri tondu thirikari ni ya rehe undu uyu ri keni enjoy god disruptive nyambie kugwira iria arimi kure macinani ndimatwarire ki makandehaga mbeca cia transport o muthenya koguo muyi akona opportunity handu hatari na opportunity ndahetwo opportunity tha ici ethe mweke arona ta hangikorwo na mweke ucio riu mweke ucio ri niguo woneke ri nikugiginyana tundu mweke ucio ndwonekaga oro uguo riu wakora riu muyuthi tiga agiginyanire kure macinani ri ona ati u niguo kubatie o niguo thirikari irauga oni tundu ni ndona mweke handu haha ri ni ndikwa kuruta wira ndayuri atire Mutahi muyuthi wa Kenya ri na turari uhoro wa miaka 18 nginya miaka tuge iragwo ni 35 no ni nyona 35 ni maingi ena andu agithoma nao ena andu metagwo tena githungu mentors na role model mundu agithoma kuma kuri we andu acio Kenya ni turi nao kuri mari kuo tondu tanie ni mundu kiumbe ri no nginya ukaruthagiriria mundu uria we ungienda gukobia thini wa muturire tau ni uyu ni ngona kioneki kinene muno gio tongoria ndingiikara oro uguo ri njege mentari uria uri thiaga kani guide kana mundu uria ndionaga policies iria thathondeka ngamubuata ri nona ni ngurira koguo ni tani mumbe kigindo kia ndongoragia muno ni ukona mundu mentor uria uni mentor politically na una mentor wako muno huthagira governor oyo wa Murang'a Mwangi wa Iria tondu ni akirutaga wira wega ni nyona policy iria akoragwo nacio koguo ni tuthia tukaragia nake na ngaigua mibango ire nayo ya thirikari ni athiete tamu ta igiri uguo koguo ngona ena mundu ni atangatha ni ndagite ya president no ni mundu ona governor ena kioneki kinene koguo muyuthi nake no ndimuri hari angikorwa ri ethe mentor mundu uri ungihota kumumenta akorenda gwatuika ndagitari noguo twiragwo nginya turi primary ugakoragwo na murata ndagitari akoragwo wi makanika wethe uthie town wethe mundu ukoragwo ari makanika tondu mundu ucio ni ukoragwo na information ya maundu ria makorwo magithie thini wa sector yori koguo ayuthia itu
no ndimurie ati mundu tari na mentor kana mundu ungikuguide muturire-ini uyu ungihota gukinyanira na uri ungihota guthie na mbere no wega fiu ukorwo gika undu ucio tondu andu acio nio matuteithagia tondu tiati ni tuko twi maundu mothe acha o mentor ni aguteithagia gukinyukia makinya maingi muno muturire nyongerera ndimere atiriri na ni ndimuongerera ndimwire na mwitikire kunyitwo guoko na kuonio njira niguo na kugia na gukiririria na gweterera maundu maya mamwe matiukaga no tuko umwe kwihokeka na kwihokeka by the way tondu randika mundu muyuthi wira wamwandika gatuka-ini gaku ri okorwo ni akuiha ukamwandika nyumba agakorwo ni arakuia na ndaigania na kira kinini arona kwihokeka ni kwa bata. Asante. Hekiria kiuma Embu no yo ni Rose giki kwanja kiroka direct kiumete Embu no we wa Nyeri it's okay. Kamau sisi my youth tumekaliwa na kanjo riu ni Inywe county niguo ukianzisha biashara me haunawe tumechoka yani ginya thirikari cia county itirateithia youth biashara-ini nayo national government ni okaga na 3% muyuthi wa Kenya reke ngwire arawajira ati tutindikitwo tugakiukinya mwisho ucio niguo uguo ni gwitikania nake tondu kuria anake meriga guka gwako ofici ndu anake thiku icio ni ma print ma t-shirt maka print ma t-shirt magathi magacuria tauni kanjo ndirenda gutambura igokega ihitukite na t-shirt ciao kuhata cio na mundu ucio akoigire ciringi 5,000 igoka igathira koguo no njuge ati ithuĩ nitwabatara no idea njega muno nigukorwo ngitwara ni idea ndingitwara motion ati youth makaheagwo at least miaka 3 ya mundu amberia business akaheo ka permit ga special permit gari ataririhaga na tondu thirikari ni kerete kungania igoti muno ri ingikiuga ni rikimaheaga 30 makauta 30% akora license ni 5,000 ri makiro mauta ciringi ta 500 kindu kinini cia gutheria tu ararutira wira ni thambe yake atiriri thengio Peter Karango kuma Githurai wajira urutaga wira utuko ukinyaga mucii rucine thinacara na wagaga toro biu nginya inoro rucine turikia thengio Peter Karango rajira ngaira thima Kamau asante sana message ite one jaga ngithie weekend Nyeri watu ratiriri Mutahi niguo mbeca cia nyinyi cirathie kuriha mishara mishara UGB wacoka wauga ati andu aingi aria mararuta wira na county ya Nyeri ni andu akuru niguo riu ahe guthie atia tondu riu ri koragwo mukuru gaya wonie riu handu hau ri ha guthie ri tukurehe tuguthondeka policy policy ya kuga atiriri andu maritire ari retirement andu maritire ari retirement twikire mbeca budget-ini mundu akanengerwo kabacika gake akainuka tondu ukinengera mundu retirement ri nona ndako ni ona ungimwira ni urenda retirement no ni agwitikira koguo ndukora policy iyo na no tukiurie nginya andu aria mari county-ini ri mundu ukiandikitwo wira ni county ri handu wawe guthi na mbere na kuruta wira ri aturehere mwana wake arutage wira ariwe haya good thank you ona utuka gwenda guthi na mbere na kwarangia niguo ngetha ngoro ndacokereria no sawa niguo eke ndore ciuria iria ci haha ingi youth ingi matiendaga kunoga mimi niko hapa mashinani tunajaribu kuajiri wasaidie na kazi wanakataa marenda mbeca cia na ihenya they want mbeca icio niki muyuthi gitomaga ende kindu kia na ihenya niguo kiria yani gia kuoya undu ucio ukoragwo ri ho tondu ona mundu arikia cukutani ria ndarikirie form 4 ni ndenda wika kothi ya mieri 3 kothi millionaire yani kaundu kana ihenya tondu mundu ni ariragirio undu wa gutonga muno koguo muyuthi ni akoragwo na thina ucio na agiakinya handu ya kuga ati ni weterere mieri 6 mwaka omwe ni akoragwo na gathina nao nĩ mathiaga handũ magakinya handũ yuthi makambia gwĩtaũkwo ũrĩa agĩthiĩ akũrĩte na ũrĩa athiĩ akĩona mũtũrĩre ũramũtwara tondũ mũtũrĩre nginya nĩ ũbangaga mũndũ koguo mũyuthi bado wacio arauga nĩ amahe wĩra magũthiĩ mahũte macoke marĩ mũkora mone he na niĩ rĩ nĩ ndĩrara itarĩte koguo nĩ agũtiga gũcagũra wĩra. Asante thome message ĩngĩ he mũndũ ũretwo Jare Beba JB akoragwo kuria Nyeri arauga MCA Mutahi is my mentor wakiwa na MCA Kanyari icio nĩ njamba igĩrĩ cia Nyeri Kamau thengio nĩ ũndũ wa kũheaga youth kamweke gagũkaga kwaria studio oh yes inywa kire inywe rũcio rwitũ anake na iretu inywe nĩ inywe rũcio rwitũ ndingĩakũmũhe mweke Friday rĩkoragwo yanyu
mugoka guku tugachira na urakijira ati njokerie Mutahi ngatho uyu etagwo Phineas kuma kundu gwitagwo Gacie aria uhoro wa miaka ya experience mawira-ini mundu umete college angeruta ku ugi wa kuruta wira nigetha Nyeri gutuike ati andu akuru mathie yuthi yoke niguo by the way experience ni afata kindu kia mbere experience ni afata tondu na mundu ura kwandikaga nda mundu ina experience o experience ile thondekagwo no agio niyo kiuria youth meuragia tungia ko he youth opportunity niguo magia na experience ingithondekwo no koguo ni kioragwa ta thirikari ya Nyeri twete maundu macio tukamahe mundu internship ya mwaka umwe akiuma hau mu youth ucio akoragwo na experience ndakoragwo hana mundu uria umite ki koguo mwaka uyu umwe mu youth arathie kuruta wira uyu wa internship ni agiaga experience na kuma eko ni arutite experience ni twoyaga youth ta 30% ya youth acio maingira internship ni moyagwo maira direct koguo mundu ucio kaingira thiini wa system ona guko kwa nyuira-ini ri ungiuka guku ta intern ni ndukugia experience experience ino igatuma ona yo utuike kamau waru ucio ukoragwo na kiria no nginya internship ni ya bata muno hau niho mundu athomagira maundu we uranjira ngucariria mundu wakwa rihoro wa nyumba ici iretwo nyumba yangu thengio ni ngwetha PS Higa ni ngwethana nake utuko na muthenya oke nigetha atherie uhoro uyu wa nyumba urathie na njire hana atia Mutahi ungirora atongoria ingi aria twathurire aingi ao othe amaria atandatu kuma president nginya MCA makiria kuringana na nie makiria ma gicunje kia 70 ni youth netiguo ti andu akuru muno ni youth wa marora na president ona deputy wake ni urona ti andu makirona hinya no wauma wathi machinani kuria ground jeshi no kurira jeshi no gukaya ni mitaratara etekiragwo ĩrĩa ĩrahutia andũ aya ni research thirikari eteka yani ni kiriaga bũrũri wa Kenya mundu mwethe akaga mundu wa taru nyue we wi muyuthi na we hau ni undu wao kindu kiria ni ndingikwira kigia muno mbeũ njĩthĩ kana utongoria thiini wa thirikari ni information wakara muyuthi tau president ndararirie arauga ni aneana ciringi bilioni 10 ciri thiini wa SMEs na marathondeka mobile application yetwo Stawi ni ayuthi aigana ni ahori biashara igana magihota kuingira thiini wa Android na meke atia na madownload nyamwe wetwo Stawi ni igana moi bilioni icio 10 ni igana makuhota gucia apply ona ni igana mena thimu icio cia ku download ni igana mena thimu icio cia ku download uguo akora atiriri beca ciriho o andu ario ogi anini ametagwo imenyire acio nio mateithikaga ruburuka ire cie matauni-ini ri kuria shopping center acio no mateithika o mundu uri kuria macinani yakinyio ni undu tocio ri ndoi uguo akora nitakiriga koguo kianjuge ithuĩ ni tukubatara wika kindu gitagwo civic education na public participation muno kuria macinani niguo andu makorwo makimenya atiriri ni mibango iriku ya mbeũ njĩthĩ irathie thiini wa thirikari mangiteithika atia ta mbeũ njĩthĩ tondu already government ni ikoragwo esetete mbeca ta kona president ari state house ri ni akiraga uguo akarigwo atiriri ngai budget ino ni ndahe mbeũ njĩthĩ mbeca ici ni ndacikita kurathia atia andu amatioyaga mbeca kwanyu ni muri kigina kiu Nyeri ni tuli kigina kiu ndu koragwo na mwaka ni tuiga milioni 30 gwakora andu matiri na information ya maundu ta macio tondu no andu twameta micemanio ni magaga koguo andu matiroka koguo kiri andu matigeirwo no kunege cia mwaka uyu ciho milioni icio 30 ni ciho no ngithii ukore thaicio na ndiona tario milioni 10 cioetu haya kibao kiri hau gutire mundu uracugurika na riu andu mangiambia gucugurika na mbeca makamenyaga ni ciao tauni yakone meraga na inyu andu no information is kindu kia mbere ri andu ni tumeraga tukamatagathira nginya makanitha-ini tauni ni nguririkana tuwika mukuru-ini tuwika public participation ni nderirie andu ngimera ici ti mbeca cia Mutahi kuria ici ni cia mundu uria utari na hinya na mundu uria utari urerugamia muturire-ini na ni cianyu ni ayuthi igana mathire ni ayuthi anini muno mathi na ni ro ndimorie ayuthi matige tikire ona bado no wega guthingataga
riu no nginya ugathiaga guthingata haria kindu ungiona no ndimoria atiriri magathiaga oficio citu cia county magathie kuu magathingata ithuĩ magaturehagira maramisi ta ma MCAs niĩ nĩ thire kuu nda apply gĩkĩ ndinaheo niĩ nĩ thire nda apply gĩkĩ nĩguo nani ngĩũria kĩũria bunge rĩ ngahotaga kũria atiriri nĩ ndĩrahota kũmũrĩria atiriri nĩkĩ mũtanahota gũteithia youth arĩkũ aya Kĩũria kĩa mũico Mutahi nĩ rĩrĩ tũkĩrĩkia mwehe na mũndũ ũrokire gũkũ bũrũri ũretwo BBI mũndũ ũyũ rĩu nĩ aranjia gũcerio kũndũ na kũndũ he ũndũ ũrona egũteithia youth mũndũ ũyũ wĩtwo BBI rĩ nĩ agũteithia youth nĩ agũteithia nake kĩndũ kĩa mbere rĩ recommendation ĩrĩa ĩrangenirie mũno nĩyo tũkuaga ya biacara Eko niĩ ndirĩhaga igoti mĩaka 7 kuma ndahingũra biacara yakwa ndĩ mũ youth rĩ niĩ nĩ ngũteithĩka tondũ ndaiga biacara yakwa rĩ ndikwambia kũhanyũkio nĩ KRA makĩnjetagia igoti koguo mũ youth hau nĩ agũteithĩkĩra hau then kĩndũ kĩngĩ BBI ĩgũteithia mũ youth nĩ gĩkĩ kĩmwe mũ youth no ũhũthĩkaga hĩndĩ ya ngũĩ kũheo igana nginya magana merĩ mahinda ma tũgũkorwo BBI BBI yoka tondũ nĩ gũkĩrehe thayũ ũringana ũguo president aratwĩra nĩ gũkorwo ĩgĩtũrehera thayũ thĩinĩ wa kũndũ gũkũ gwitũ koguo president na arĩa angĩ magakorwo na mũndũ ũrĩa opposition ũguo manyitanĩte rĩ na tondũ nĩ makuongerera andũ angĩ thĩinĩ wa leadership rĩ ũguo marauga mongerere itĩ harĩa rũgongo rĩ niĩ ngona atirĩrĩ hakwa atirĩrĩ andũ othe nĩ maiguaga marĩ inclusive na youth bado nĩ magokorwo makĩ-includewo thĩinĩ wa leadership tondũ niĩ tiga nĩ constitution ĩno njerũ yokire rĩ niĩ ndingĩrĩ wĩra ũmũthĩ tondũ niĩ ndanominĩtwo nĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ gũtuĩka atĩ constitution nĩ ya-creatire wĩra wa mũ youth thĩinĩ wa mbunge ya Nyeri koguo kwĩ maũndũ ma gũ-creatwo nĩ BBI opportunity igũ-creatwo cia youth na youth bado rĩrĩ ratuĩka final Eko kwĩ kaũndũ kangĩ mangĩenda mekirwo ta rĩu andũ nĩ manegenaga mũno ũhoro wa HELB youth aingĩ makauga nĩ mathomire matirĩ mona mawĩra na no maretio mbeca cia HELB ũcio no ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũkĩpushi thĩinĩ wa BBI haya kũrĩ andũ marauga tũkĩrĩkia gĩtĩ kĩaku kĩninwo kĩa kũnominate MCA nĩguo atongoria nĩ aingĩ mũno bũrũri ũyũ na atongoria aingĩ tũtirabatara MCA wa kũnominatwo ũngiuga atĩ hau na ũkĩrĩkia hau rĩ ũcokeria Francis Njare kuma Nyeri arenda kũmenya vision yaku nĩ ĩrĩkũ wa mbere njuge atĩ andũ arĩa mauga itĩ cia kũnominatwo cithire rĩ no wega na no ũru tondũ niĩ ndĩ thĩinĩ wa mbunge niĩ rũgamaga kana ngĩrũgama rũgamaga kwarĩria mbeũ njĩthĩ o kũngĩkorwo andũ mbeũ njĩthĩ nĩ magũthurwo rĩ no njuge kĩninwo ta rĩu niĩ ndingĩhoya ta rĩu vision yakwa nĩ enda 2022 no wega tondũ andũ nĩ magakĩtangatha kĩrĩa marakĩenda nĩ ngenda gũthurwo gĩtĩ gĩa senator Nyeri koguo andũ mangĩgathura rĩ nĩ ngathiĩ na mbere na kũmatetera ndĩrĩ mũndũ mũnini koguo to nginya atĩ gĩkorwo kĩho nomination o andũ mangĩtĩkĩra gũtũthura ithuĩ mbeũ njĩthĩ rĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa leadership na thĩinĩ wa ũtongoria rĩ tũgatetera andũ rĩ hatigĩkorwo harĩ na thĩna koguo Njari Bemba nĩ aikare ũyũ ũguo atĩ kĩoneki gĩakwa niĩ nĩ kuona atĩ rũciũ rwa mũ youth nĩ agacĩra rũciũ rwitũ tondũ nĩ tũnyihinyĩirio kahinda-inĩ kanene mũno rĩu gaka nĩko kahinda gaitũ ga gũthingithia tũbatiĩ kũrehe kĩndũ kĩhana tarĩ gĩthingithia thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa economy nĩguo tũhote gũteithĩka nĩyo weta disruption kĩu nĩgĩo kiugo kĩrĩa gwethaga gĩa Gĩkũyũ no ti na ngũĩ nĩ gĩthingithia gĩtarĩ na ngũĩ gĩtarĩ na hathara nĩ ngũĩ tondũ nĩ ngũĩ cia economy tondũ nĩ gũthiĩ akorwo nĩ ta kahũa ũguo ndakwĩraga rĩ tũgũgatingiza ũguo twambie kwendia na internet akorwo nĩ macani macio president nĩ atũheire direct line ya kwendagia macani direct nako twambie kũmendia na internet ĩyo nĩyo disruption ĩrĩa yũkaga thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere thengio Mutahi thengio mũno Kamau gĩaku kĩrokinyanĩra thengio mũndũ wakwa wacoka Nyeri mwageithia mũno mere tita gũkũ kuma guo thengio ũcio etagwo Patrick Mutahi wa Muthoni nominated MCA kuma Nyeri inoro rũcinĩ nĩ ihenya nĩ mburuguto reke tũkinyie tabarĩra hau Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ tũthiĩ bypass kũgũra kanyama getha ũgĩe na hinya wa gũcoka wĩra Monday rotha nĩ rwathira na gũtirĩ review ĩngĩ ũroya nginya 2022 Sunday nĩ ngogoyo kũrĩa Inoro FM thaa thita cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ andũ a ngogoyo mũgagĩkorwo mwĩ mĩtambo-inĩ mũno getha ndĩmwĩkĩrĩre nyĩmbo kũringana na ũrĩa mũgacietia
tabarire riracoka itagwo wathie ku nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe ndathie bedroom ya Ngogoyo na kuria bypass. Antone Jogona wakabagi ndathie na mwono uyu wana gukorwo ni Jeshi no biashara ngimiendagire indo cosmetics jewelries mali safi yani andu aria nyendagire indo ciakwa ni ahiki na tosile kwinoguo ya na mundu na anda go surprise girlfriend mutumia wake mugathi umwe nyendagia 300 na ciobete ni gukuringana design na quality yake bete hena ya kuma 300 kuna ya punch na kuna ya 200 thia ngiroragia no duka yako ikoragwo Murang'a town guku ne gukanjukaga once in a week ngiendia rita rimwe wiki ndingi ngathi muthenya ucio ngigathirwo nyenje ndingi ngathi chuka oguo nginya na nyuki na Naivasha. Indo iria nguete haha ni indo cia female generally ati na indo cia male hena earrings cirejagi kuma 250 mundu abageni muno ngamwenderia 200 kwina foundations 700 mundu abageni muno 600 mwisho kuna variety ici nacio dependagi na utero ne namba imwe ni ya mundu mweru kwina namba 2 namba 3 ni ya mundu muiro tani utwikanie na nene ni mweru gwitu no gode mundu muiro challenge ya ndunganaga nayo ni mbura kana kundu kwina high charges ya kanjo ta gukuhendia ugutungana kanjo kureha ciringi 50 na wathi na taoni kuna taoni marehagia gibao kuna kundu uguthi urehio ta igana thiini wa wiki ngima tukiringithania biashara ya guku na ya Murang'a ya guku ni njaga to gutikona andu aingi mendagia indo iria nyendagia ta aria mekuria Murang'a so competition ya Murang'a iguru gukira ya guku Embu ni igatha ngucirie andu aria maragura indo ici ciakwa no nginya huthire humor kana ngeria gutwika somehow romantic ndingithii uguo ndina sura mbaya uguo ngienderia andu no nginya ngathi ngimahuraga gicmaire uguo ngimathekagia ngimoragia ni atia no right yani ngimeta atu maretwa twega uguo ndimatigagira namba yakwa client agithii anine kiria product ya ndiramwendeirie ni akuhurira thimu next time ngithi town iyo nitukonana thaa ici wira ti mwega uguo andu maigane January macokinia ciana thukuru aria angi makauga ni manyuire muno December. Biashara ya ino ni mbega tondu ni ndivagira nyomba na ngona daily bread wa muthenya ndiagaga kuma 200 kana 3 mavinda maria biashara ikoragwo imbega ni inde ya back to school kana endelea ciana irapinga cukuru ndio biashara ikoragwo mbega kanjo ni tutengeragia ni tulivaga 50 bob wa kiria muthenya wa thoko